wira wa MC ri, this is how I started. Tukura Radio Maria ri. Nitwaga gya kuria muno. Mwahutaga muno. Rumenye ni atiriri. Gutiri na irio. Right. Riu twekaga atiriri. Every Saturday. Tondu kwina mohiki marekwo tauni. Ni gwetha kuria mari. Ngari cio hiki cikigamba uguo. Muhiki agikinya kuguo wi kuguo nigetha uthi urege. Uretha wira on the day of the wedding. Ti wira uretha, we utaki interested. Urenda guthi kuria. We wathie kuria. We ne irio wathie kuria kuguo. Warumagirira na ngari. Marumagirira na riu twathia kuria kwina event kuria. Tondu wamenya hindi uri at least you are going to get a meal. Koguo mundu no abatire na gwe ringi. Wauma inoro ri ningi wambia gwe. Ndakwe before thiete inoro. Before thiete inoro ni ndambiria twira twa MC hau uguo. Riu ri nugu ndacokire riu ngiambiriria ri wira wa MC wa Kagoni agiko hiki. Kagoni no murata waku hindi iyo kana mukumenya? Kagoni murata wako tondu nake riri turaruta ni aroka Radio Maria mena Monica. Mutumia wake. Riu moka riu matukire gwiko hiki na mari agiki. Mari na thina no. Matingiahotire kurihe MC. Riu MC ura available ni Ngugi wa Karanja na ni erutira na ndari MC kundu kungi. Chance. Ni MC wa kujitolea muhanga. Mokaga Radio Maria gwika atia nao? Monica nake arutaga wira Radio Maria oro nake. Ario mugiki tawe. Ario mugiki oro tani. Riu ri no nagetikirio ku MC hiki wao. And from there ri Kagoni athi. Hiki wa mahacora. Kagoni ri netagirwo mawira ma MC Jimmy oyo otuna nake. Jimmy atuike MC. You know ne aragia muno athi akoya mawira akireire ha ndiye kuri akireire besa itiendaga inegene besa itiendaga inegene riu ri Jimmy mundu ndaragia na irio kanua ndaragia na irio kanua riu Jimmy etagirwo mawira ma MC akanjitira ngaruta riu ndambira MC ruta muhiki ko mutumia ri ari ku Murang'a tauni we Murang'a kana ukiuge ukire o Murang'a nie ri ni ndathi handu bengi uguo riu ni wigeire mbeca riu ndikire riu mundu kire TV ni we kare mundu kire kaora na kai ni mani kwiragwo ri othambagia ti wi orikagia ndariri I want to tell you something Gaire ni akinyanagia kiroto my cousins twihini ni uguo ri arutaga wira bengi etagwo Githinji ni okaga gwitu mucii na ngari ya ready na mutumia wake ri arutaga wira bengi na mutumia wake sugu nini ndo ngenda kuhikia mundu wa bengi ni we iraga kana hakiri ciaku cia kwiraga uguo ti meciria makwa manje ti because these are successful wendaga mutumia weciragira mutumia wa bengi ni we successful ni we very successful yes Riu ni ndathia bengi ari hau gutwaraki no sometimes ndio ndirakiuta wira wa MC ni raikio ga 20 ga 20 ciringi 5 uguo ciringi 10 uguo ugathi guikia ngathi ngaikio uguo riu sometimes riu ria nyonie muhiki uri ari ona ite gubatara kuigethe tingethe ngiri ngaikie waikagia we muoti ni kama ndoke ndute Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. Today, I'm in one of our sites and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70%, we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together.
all they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us, I would want to construct this? Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506, and tell us, I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today because it is possible with Promito. Thank you very much. Good morning, good afternoon. Kana kuria guthi urakirorera angikorwo ni kiroko angikorwo ni hwaini angikorwo ni utuko ngai witu ni mwega. Good morning and welcome guku gwa TV ino yaka umwetaga TV Ngugi wa Karanja. Ngugi wa Karanja TV. Umuthire ni muhiki uria woka guikarira gite kia mundoci wanyu nigetha tukorwo tugithie na mbere na kumenyana. Ngagucokeria ngatho ni undu wa kwenda tabarire ino ya Ngugi wa Karanja ugatuma mamilioni na mamilioni makorwo makimiona na ni ngakinyiha ni undu wa gukorwo ngihetwo kanya gaguka nigetha ngieje mweji tondu ndakiyenjaga na nikio ndoka nigetha tukorwo tukiaririria igiri kana ithatu na muno ndoka nigetha mumenye Karanja ona ni ndimumenye na njira ingi ngakuririkania guku ni kwa Bliss Oasis agagitucerera tondu ni murata ni hoteli iria ikoragwo ndagika 45 kuma mucii munene wa Nairobi matu kundu gukoragwo gwikwega muno kundu kwina private residence kundu kwina hoteli kundu kwina swimming pool private na kwina basketball na maundu mangi maingi ni njoni mugukorwo mukionio thiini wa tabarire no kiria giturehete haha ni kwenda gukorwo tukimenya Karanja no tondu ni tumuonete Ngugi wa Karanja no ni tukoretwo tukimuona agitheka ni tukoretwo kuri makaundu utamui ni ndimui na nikio ndiraugire ni ngwenda guikara ndimwenje nigetha kumenye kuhana atia Ngugi witu mutera uru endo tukoragia ri right you know in Catholic ri muturi mahoya go thutha wa mukiri so ugithina ku icagi-ini ri athuri moigaga atiriri no woka gwakwa nakio kiga ni Kristo woka thiini wakwa you know we no mahoya right ni twathire kundu kumwe mahoya kwari na muri wari haria thutha muriu muthuri mwakiuria no woka gwakwa kiburu gikiuga ndioi Ndeciria uguo hindi oiga atiriri andu bambia kuria haria bakura ugika introduction makoria atiriri karu uyu woka guku no ndioi Good to see you. Thank you. Good to see you too. Na nindakena muno. This is a very beautiful place. Right. Ni kundu guthaka muno na mwirori kundu guku ni kundu gwitagwo blissful. Blissful Oasis. Ritwa riumire ko. Riumire uthungu-ini wakwa wa gicagi kuria twathomithitio ni mwarimu giuga it is a blissful oasis. Ni tondu guku ni kundu gukoragwo gwi kumu muno. Na kindu kia mbere kiari gia guka guku riria guokirwo ri mundu uria wokire guku atuthurire githima. Wow. Riu agikiuga githima giki gigukorwo githima kia irathimo. It is a blissful oasis. Haria andu mariukaga kunywa makanyotoka kundu gutari gwakorwo na mai. Wow. Na ni kundu kuhoru muno wewe hau ungienda handu tari na inegene handu kwenda guthi kuhuruka hurukie meciria ukihuruke thiku cigano na at least meciria maku bange tu maundu wicirie hore gikundu guku. Karibu sana. Asante sana. It's a beautiful place. Urie no nywe twina private chef. Urie no nywe tondu we ni urutite wira munene muno
na nikio nyendire guka guikara njongwa-ini yaku nigetha tukorwo tugikumenya kuri andu matakui Karanja nie ngui ngikuona ri ngikuona ni ngumenyaga uri wona mundu arakwira uhoro wa mundu atoi uguo riwo ndirораgira andu makiuga maundu maku matakui we maria ui no ndiracoka ndirakira uguo ndireyuria atiriri na tondu nie ni njui Karanja ri ithe gutire mundu wi handu no kuri andu amakoro moru kuri mundu wendaga o gukumenya na uru na ndangienda gutaririo no kuri mundu ngienda kumenya Karanja na njirengi amumenye Karanja no apart of gutheka guku Karanja nionirwo nierirwo ni supportaga gay mara Karanja ena atumia atunguta bathi mundu ni ari family yake yo gohoro cia atia family yo ya gohoro cia atia mara Karanja ni ahunjirie mara Karanja ni anyitanire mara ni acokirie andu aria matarenda kuonwo thiini wa mutambo wake andu makarigwo Karanja no nikio ukire haha nigetha ngwenje njuria ciuria ciothe ngwenda kumenya atiriri Karanja waciarirwo wi mwana wao na waciarirwo mwaka uriku ni thaiciri ndi mwana wa gatano kuma family ya andu atano gwitu gwetagwo Kimende Kimende ni Kiambu County na kuni kuda daciru ndi mwana wa gatano na daciru ndi mwana wa gatano ri ni mami na baba nini ni last born we last born kwanyu Karanja ni wa last born kwanyu nini ni last born gwitu mucii gatagati ga ciana ithano no njuge daciru ndi mwana Ngai endete kurathima na njira yo mwenye muno tondu my brothers and sisters mami agia kairetu kahi riu sometimes you can ona rimwe riu handu hogoke kahi kairetu gokire riu nie ugo niguo mwathani atukanagiria andu acio but gatagati ka andu acio atano ri ni nyiki ndahotire guthi secondary school. Oh, glory to Jesus. Aya ngimatia hotire because of the challenges of the money ni sometimes na ningiona gicagi gutia kiri na andu marigo rathoma giaki ni tuiga githoma ti thuru ari Karanja ndibi ukoragwo last born na niguo hingi ndiciragia riria wahurira wanjira ndigicagi ni cousin yakwa ndirakira kanyumba ni brother yakwa ngadireka atia ni mami ndiciragia we first born we last born oh my god nini ni wa mwisho gwitu mucii gatagati ga ciana icio ithano na oguo ndiga no ndagina munyaka wa guthoma acio angi matiahotire guthoma although na ni ndiendaga because wabere riri andu ingi muno ri you know the gicagi setup I call your brothers matiathomire na wendo gutuika interested kindu kimwe ndenda guthi nduke makanika that was it told my brother mathite makanika kwa mayani kwa akorwo mai mahiu ku ni ndarikia class 8 ri ndeciregia guthi makanika but ndarika mwana kanini muno was very small boy na kengaire you know hinde ngai arenda umire ri ni amikaga environment ikoro conducive nigetha gutwikiria wendaga ora tuga atiri ati ngai amikaga God make everything beautiful at his own time runa ni hindi ndiroka kurikia class 8 nake muthere ko ni ona kawira ka utereba so ruri gutwika turuka mona kana kanini ni kigethero thukuru ino ya neighbors gagithia ako nigetha mwana uyu akinenehe hau niho kiroto giakwa gia gutwika makanika gia thinikire ningithie secondary school riu ninge ni gutiga gutwika makanika riu kiroto giakwa kire gutwika makanika no na thaici uri ngai ni akihingura mweki ndatwarirwo na secondary na ndiendaga by the way it is only ndarika mwana kanini muno na ndingihotire guthi makanika nake ngai ikorwo ni ahingura mirango na ahingura mirango ri my father ni ona kawira then gutuka ni gukioneka mbeca cia turuge nginya kurikia cukuru warikia cukuru ri uguthie kuna hi baba wanyu ni ageire tubeca tunginyiteka tungigutwara college kana hi ugwika atia the best thing darikia form 4 ri hindi ni ndamenyire Kristo. Oh wow. That's when I met Jesus. Although tukua primary ciana ni githia thukuru cicu kanitha no mathi kanitha no mundu agimara he undu mundu eiguaga takio Yesu anabo riu ri ku ri ni secondary yothe ri mimi sikuwa naenda church ndiathia kanitha no na ukumemenyera ku riu ri ndarikia form 4 ri nikihira gwatire ndora muceraga nao ni ma contributor gutuika kiria we uri so riu no riu andora twaceraga nao ni mathia kanitha Sunday so the beginning ndarikirie because ndarikirie 2007 nigo ndarikirie form 4 so 2008 January uguo nigo ndahotire guthie
kanitha-ini. Okay. The first week of January. Ndeto warire. Niki getumire uthie. Kile getumire thie kanitha-ini is because I think the conviction ni ati I need to go there. Right. Kristo akenda gugwita thiini wa undu ri agwitaga na agathie agutua kiria we arenda. So I felt no menye ndiathire Catholic. Ndathire kanitha wa AIC. African Inner Church yari witu gicagi nikaenda huko nikaokoka narikia kuhonoka kugugo na ngiambia kurumirira Kristo na nikengwire toni uti mundu wa andu arie kanithani nona kwihwera ona kuonoka no ni ndireita nigetha thiku gugu so no ni day but I believe is ne ngai wa gweta thini wako I convince nigetha gutware kule renda gutwara so mimi nikataka kujua Mungu ngigura Biblia na ngigura ibuku rĩa nyĩmbo cia kiroho so ndagura ibuku rĩa nyĩmbo cia kiroho ngiambia gwithomera kiugo kia Ngai and immediately ngiambia gwika prayer and fasting yes urio wika ndio wiki so hindi ona ndio ngatuika kindi na idea ya kiria ngatuika kana kina kiugo so ndabria prayer and fasting ri nindika ndaikaria mwaka mugima muno gwitu gicagi ingigatuika ni nguthie college to ndiamenya ni kingatuika but ni ndambia kuhoya ndambia kurikira gwitu muci ndio nirete TV tondu gutiari thitima gutiari TV makiu tuikara nyumba ya ndoro haya na ona ni ndiari na radio kana kim but ndari kiugo ngi develop ngigwa ki interest kiho ya kwenda radio jiwa interest ya kwenda radio na mutire mwagia mutire mwagia thitima na twagia radio ya mbere wa mionete kwa neighbors although ni ndona kindu tonete ni TV radio ndari na neo nona ka radio kama higa gakorwo ku ni guthikiriria radio so ngiwa ndambia ku develop an interest sometimes ngiyegera gwita thiini wa undu ambagia gukuguciriria hari guo niguo I developed that interest munani ngigira prayer and fasting until ngimenya ati ni gwenda guthoma wira wa utangathi ndera my father ri uguo ri akiugai redio itagikoragwo ci nyingi ngithingira muthuri wa gira muthuri wa itura ndenda guthoma wira wa utangathi akinjira cha we ri akinjira akinikutira mundu ona ng'anie ni arathomire no handu hariku but me I had conviction inside me from Jesus Christ ati ni kurerenda nduike ni kundu kuriku ni kuria gwa gutanga na ni kikuri ndagire na witikio munene tondera Kristo ikono yo njitite thiini wa wira wa utangathi do this na Ngai akani confirm ati no niyo njira iria ngwitite nayo muthuri ucio akinjita akinjira ati weri mwanake uyu tondu ukigite orota nyoko ari are you for real akiugo guo ngwiciria ondaganira babitu ri andu akiguguro and I don't blame that person. The reason why ni kile undu mwe gwenda ukura ni atiriri Wangeci tu thisi gikorora ri mwari na thina muingi muno twina thina no riu ningi niona atiriri akona atiriri no aka no kamundu gakiu tu thisi ri ingikorora ri njuge na ndona Wangeci mundu mukigu ri tufatie kumena because iyo niyo judgment yakwa your work is to prove uthina bena wira waku nigetho proof ati uguo weciragia but let me ask you how yatumire wigua ti uhoro ucio tondu hindi you cannot tell us ati wari na ugi ucio wina wa mbere ni ati ndaiguire uru muno mundu compare ati ngigite ta my mother na gwiciria kiona my mother akimuonaga mundu mukigu muno na ni mundu ni gitonga geitura kiari sawa na thutha ucio ndugukua ngoro ya gutangatha ndigukua ngoro tondu ni ndai Kristo ari thiini wako na ni convinceaga that this is where I have called you ndirikana ndahoyaga radio ndimenyitite ugu tondu hindi yo ndona ndi mwanake ndi karumu ni mundu ni twenjagira speaker rungu rwa gitanda ngahoyagira mwathani muthenya umwe ningekora ndi ha radio-ini ngiambiria kuona witikio munene muno so I remember it was January 16 2009 2009 ni gudathire mayanti ri nake wetiki njira cia Ngai niti hana ineri mayanti kara Nairobi etagwo Felista Wangeci I wish you meet that nini nyenye ndugatugana mutumia ucio atitagwo Felista Wangeci wa Kariuki you can't be serious yes etagwo guo that woman is so prayerful I wish you can meet that woman agia na maritwa makwa mothe nikikare witu kamuri itu
uri my auntie agioka mucie agora ku uri 2009 akiuga atiriri we ni kiwika guku gicagi ko tangioka Nairobi ruri ati ongika so ni gikiuma gicagi gioka akajira we hoya to ndiona ni urahoya ri hoya ni githomenya kuria mwathani kwenda gutwa so when I prayed ngigwa ni ngwenda riu githi Nibs College githi ngiambia guthomera wira wa utangathi ni uka kwa Felista ni na ikaraga buruburu so ndokire buruburu ndokire buruburu kuma gicagi direct gioka buruburu haya ndoka buruburu kuni ko ndathomeire college and I was a good man nini judari mundu mwega muno no kuri ha college my father ni athoma no and in fact ndacokire kuigua uru muno kumenya ati my father ari ndereba wa marori marori mama ukua muthanga na kiuguo so riu nio riu tutiareha goro twarehaga per semester to 16,000 no ndaikara kwa my aunt so rimwe sometimes ni tuguthima goro guo hwaini ugu nigetha wike ati but nderutire na gitio kinene muno na ni ndahetukire college yothe ndahetukire nacio the distinction ciothe kwa Elizabeth Wangeci kwa Elizabeth na ndikana toima kirathi thaa 10 ni ngaingira studio ndaingira studio gacoka gathie library ngainoka hwaini nigetha ngari cikoro ciambia kurithia raidi so ngithoma college miaka yothe but the cool college ni ndonire Ngai in a very mysterious way andu ingi muno maiga subject is Ndeto no subject ile mariga Ndeto ri ngagia because I need ndaikirie Ngai ura mundu etikagia Ngai ukamenya we Ngai we wakwa na ni ukureka ndori sometimes ni gwatungana na lecturers maria makorwo ati nimo maragia andu ukona thakinya semester iyo ri Ngai ni ameheria arehe mundu indu ni gudambirie kwimenya and that's when they college ndamenyire mundu etagwo Austin agitumaru meciria mako when you listen to Joel Austin atumaga riri wambie kuya mutore in a positive way na ugathikiriria ndathikiriria sermons ciake ndathikiriria sermons ciake gacoka gathoma mabuku make uguo meciria mako makihinguka ugicagi ugu ukothirite ugu ngithomaga uguo so ndarikia college that was 2000 and kidoke twathia mwako mwana nduku by 2010 ri kidu June ni ndarikitie ndarikia ngiaria gwetha attachment Inoro ndarikia gwetha Inoro ngiaga ngithie Kameme ngiaga so but to college na mwanake twathoma nake etagwo Macharia akinjira Murang'a ni kuri radio ya Kanitha Murang'a ino Murang'a guku nduraga ndukanjire wathire Murang'a hindi iyo miaka yothe 2010 oturaga Murang'a Riu ringiro kwina radio ya Kanitha na ndiro kwina radio ya Kanitha ringiuga ni ngothie ku ndathie ku ri ngigithie ku na ndaenda gukwira Ngai agubangire gwa itagwo Radio Maria radio Ngai agubangire thabari Wangeci agubangagira areka maundu mothe maingirane ni undu wa ugoci wa ritwa reke o hindi yo ndathie ringi gwikoro kwina attachment ya mwanake omwe rendekana so ni ngiuma Nairobi ngithie Murang'a ndathi Murang'a ngika attachment 6 months hara 6 months ciathirire ri ukirwa atiriri riu thaa ici ri tondu wa mbere tutinagwa kwandikana ri uria tugwika ri no volunteer wambe wirutire kamira tugikagia vacancy Ndio tunyitanite na mwanake ungi twatungana nake ku anake eri twambie ukomboranira nyumba twari ha kindu 1,200 no it is not expensive so riu ni ngiuga na option igiri either njoke gicagi kule ndatigire nyumba ya ndoro kana thi ngari minori kare moko mugima ndari magia gicagi gucimbira andu migunda ngimenya ni ndi gucoka gicagi nike njikare guku na tona ndi na vision ndi nayo ri ndi na vision ndi gukwenera na vision nike njikare guku so ni ngikara ku Radio Maria so sometimes ukona gia kuria kaga twaria 1 meal he kamoka twathia hau gurigi mogocokanirio ngima ire tigarire mugekirwo thufu tumenye ni atiriri that time ri umenye aciari aku ndungihotire kumera wi mutangathi ati na ndurarihwo there is no one who can understand not a mentality ile sikoro na gukunja andu matikoro makimenya what we go through kana mageci ni rutu na mbeca nyingi muno ati mageci ati ungienda uhuru no muhurire ati ungienda ruto no muhurire andu anyu mageciria ni kumateithia ndenda kumateithia ungiri wa mandikithia kwa Kameme kuhanda so you know all those things so niri ndikuri ngikara mwaka wa mbere volunteeraga there is gutire na hopes no de hitina tore na kondu kamwe gatumire ndaiguire na kemaigire ati ndai magicagi no cio tore neima guko no wagoka guti kundu athiite na ni ngiuga kurothia ati ndigocoka gicagi niri ngi volunteer mwaka wa mbere
njetereire wira ngivolunteer mwaka wa keri ngivolunteer mwaka wa gatatu na ndirarihwo ciringi ona ki na utawira kuma Monday to Saturday hwaini ngivolunteer mwaka wa gatatu ni miaka 3 ngithie wa kana ngithie wa gatano ko kuhika radio Mariana ni ngivolunteer miaka igana ngivolunteer miaka 5 ndavolunteer miaka na ndiarihwo ciringi ona ndukanjurikire ndariaga tondu ni undu mwe njitikiti ni ati njira cia Ngai na cia mundu ti hanaine rimwe sometimes rimwe ni ukuona wa rimwe ukona ukaga rimwe ukona ukaga rimwe ukaria rimwe ukaga ndavolunteer miaka 7 ha 7 good years without a pay kai wagitwikire Jacob arutire miaka igana arutire miaka riri arutire kindu miaka 7 akineyora keri aiki karangari agicoka agivolunteer ngakineo richo so riu rim ndavolunteer miaka iyo rim ni kurikana no ndi mwaka-ini wa gatano Ngai ni okire ndi mwaka wa gatano tondu ndathi inoro ndiatigire go volunteer wambe onyite hau na niguo gutariria niki 2015 rim inoro TV kiambiriria ni kwagia na fununu ni kwambiriria so ni rim tondu ngoretwo redio ya kanitha ri ndecirite nguthi gutuika a gospel presenter so na ngithi ngika interview na ndeka interview and everybody was amazed na urona andu mundu ucio interview ni amika wega but unfortunately you know go media guthiaga ndiatirwo niguo ndio mundu kuguo ndioirwo akwanyu ni gwatheni those days so riu rim ndikikaranga hau uguo rim season ni oro iyo rim giona ka advert gaikio group ndari inoro TV are looking for a handsome gonna di handsome mundu we kwaria gikuyu na ki so wabutia handsome gikuyu ni wahituka ni njui so mwanake ungi wari murata wakwa etagwo Kigotho na Ngai aromuhurukie uhoro ri na a good friend of mine wetagwo Gathuru makinjira atiriri tiga kuga ndoguthio na ngondo neto interview eki makiningiriria biu kuria wetagwo kuringiriria mundu ni ndikana kwari Monday kwi Monday ri ni ri ngiuga tondu maningiririe muno ri wacha niende ngithi interview yari ekagirwo Murang'a haria Jambo yekirwo haria Murang'a Jambo ri ngithie ho ndathie ho ri ngika interview twari andu 15 of us tweka 15 ri ngishortlist gatagati ka andu atatu ndashortlist gatagati ka andu atatu it was on Monday ngikara Tuesday Wednesday ngihurwo thimu ngiro bra you have qualified and uguo dietikagia haya no igwa niere hindi oni na kiroto gya TV diari wa bengure ni diari ndi na kiroto so there kwa Wednesday ngiro ndi haririe so that's the gikirio script cia show iria cia undu iri research wa hiro show ya undu ire ya undu ire nitio gwitagirwo hari uguo gikirio script Thursday Friday gikirio mbeca cia guthi kugura nguo wow kuma Murang'a miaka 7 rĩu na ndururu gikirio mbeca gikirio mbeca ri cigana ciaria ngiri 15 tekioma 50 mbeca itareke ndona mbeca ta icio hindi iyo 15000 githi ngure nguo no TV ndaga nguo cina mahwa uguo ngetha mundu akindeithia ndaina ka girlfriend tikiroro uguo akindeithia uguo ngigura nguo hindi no ka girlfriend ni mutumia waku asa we mundu ima akunene nawe Karanja Maria ari ku tauni so nikaenda nikabai nguo ndagura nguo ri no igwa ni Friday Saturday rocini thaa 2 ndari mukoro wa Nyagathanga akai niguo kwa ni rita rĩakwa rĩa mbere ngiona mwanake wetagwo Kimiti wa Gitau agĩuka akĩnjĩra mũndũ a presentagwo oiko uguo for the orientation within 45 minutes ngirekondi show 7 hĩndĩ ĩyo ciarĩire inorwe kĩambĩrĩria Friday ya mbere thaa 2:30 mwanake ũrĩa warĩ TV-inĩ ti ũngĩ nĩ ũmwe nake haho are you for real niĩ na ndiũĩ after waiting for 7 years all those years kwirutira kunene nikengwirira Ngai arutaga wira right ngiuri ni sometimes maundu makwa mothe nyenda gwika research Ngai warekire nyone wira ucio niki ngiuria mwana kiumwa ngimure ati murahotire ati aguthura akinjira atiriri
akijira ni maarikitie kuera mundu wa kuhostaga show ino ya unduire but Friday afternoon maikarete kwa wabici makigwa conviction kuma ngori-ini ciake ya watiriri turi mwanake udaririe ku fluent ri ka tutangithie Murang'a to ni kuo kiumo kia Mugikuyu wi tuone kana tukuona mundu ukuhota kwaria Gikuyu haya ndenda ngurute wira rekaga no ucio werire andu acio Messi no ekire Messi cia mathi methe mundu ungi ni Kristo ni roho Jesus Christ right opportunity no ri ti ucio murahe koguo we wathiete Murang'a miaka 7 oh my ku Ngaire agutwarite ku tene to ni kuo gatungana na destiny yaku uga hallelujah kona rekia mbuni mangia batigia kuonire so no Ngai arutaga wira so ngimenya kamweke kau ndahirwo ni Kristo na kari gakwa for the first time nginya undu itari kiroto giakwa ati no nyoneke TV-ini ngioneka TV-ini ya Inoro ndari ati wagitangika nikia ngikoro riwe okete Ngai ngoro-ini yaku Ngaire akihingura mbona rikwenda kumiria mundu mwira atiriri ndukana when opportunities is for you ndukana tindo kigieka ni ndathire Inororo uguo itari mundu na itoe mundu na no nikigiatumire no nginya Ngai angiamatengeririe nigetha riri matigakome na time ati no mecie methe mundu ungi tondu naigua Inoro irambiririe next week kuo maina time ya gwika ma interview maingi ni hinya ngwa Karanja kioyo ku agitinde kwa kou ndeuri ukwira mamu wanyu na baba wanyu ari muoyo hindeo that undu mwe riu nikengure undu mwe anahanikira muno mutoro-ini wako a very painful thing that has ever happened in my life my father ri kiduta that was back 2013 I think it was 2015 2015 then my father ri akinyitwo ni complications rucino magiokira ri athiaga wira anyitwo ni complications akigwa ndaraigwa wega kira mai matha ndigwa wega makira matwareka dispensary kari hau uguo ri akirwa atengerio kinjafi kinya kinjafi agipass ari murwaru ndari murwaru okagirwo gwa random morning it was the most that is the most painful thing that has ever happened in my life. Oh my God. Na kile kiatu magajiwe ruo ri ndaigwa ruo ni tondu ariri my father ri ni athomithia athomithia ri o hindi no ndambia kugia taguya na breakthrough ri hindi ndu thiete Inoro ndithiete hindi yo ni hindi my father ni apasi aroma makwe that was the most painful moment muturire-ini waku tondu kile giatumire ukorwo the most painful moment in my life ni riri tondu my father apasi ri ndathire kuri arutaga wira ngigwa ni amiragwo ri na mwanake wari mutangathi no menye makiu ndaruta wira Murang'a Radio Maria dikinya gwitu so my father daimete ajigwite radio-ini it is the most heartbreaking thing sorry it's okay so 2015 ngikigira Inoro ngikihura show nikishow koro ijaga no andu makienda unduire mame wanyu akigwa akigwa ri TV cio thari ko uguo kamwana kakaraikaria thuri kumoria unduire na ari o haria andakire oro kuria ona twathi tu orakinjira kanjira atiriri ni ndiruragira tabarira ciaku muno oh my God so that was back toroni ngima gwitu muciri itanya ria komuno nderutire ati gwitu muciri ni ngaita nyumba cia ndoro no na kirema giki kireba iki gigia ri ndakigire ni tondu ngiaka nyumba yakwa ya kurua niguo ndagire kirema giki nyumba ya guthinga ndoro riu ri that was back 2015 ngita wera 2015 tondu Inoro yambiririe October na ngikara 16 ndaikara 16 ri 2017 ri 2017 ni gutiagia na siasa na bija siasa ndabi tu siasa uguo hindi ndahotire gucokaniria mbeca ciakwa cia mbere ndacokania mbeca cia mbere urikore twarekanire na Ngai ngithie mucii ngiita nyumba ya ndoro no na nyumba ici twakagira andu ngioya nyumba ya mabati na mahiga ngikira mabati iguru ndekira mabati iguru ri ngiakira nyumba ya mabati ngimomora nyumba cia ndoro muci that was back 2017 ngiruta wira 2017 na utawira 2017 Inoro na 2018 igioka guthiririkira haria contract yakwa ya miaka iri yathirire ri ndietirwo oh Lord
Oh Lord. Show yakwa ri igicokio kuri. Reke nguri atiriri. Na tondu uri Inoro ri niki giatuma uthio na mbere na guikara Murang'a. Thoro wamenya ni atiriri wa mbere ni atiriri show ya unduire ri twamirekondagira mukoro wa Nyagathanga. Okay. So riu ri na show ri ti show ati urabatara guthio ro muthenya studio. Ni magoka tukarekondi ta ithathatu. Okay. Sikayagwo uguo. Riu makanje thoro hindi ri wengi. All right. Riu kahinda gaka kangi ni ndi kwa Radio Maria hindi ino wengi ndiroima no ndira volunteer. Yes. No ndathi na mbere tondu riu no tondu igwa ri muthenya wa kurekondi unduire ni umwe. Niguo. Na me uka record show ta ithathatu kana mugwanja. Riu hindi no engire mwa record show icio ingire wekaga atia Murang'a. Ndikire ro ku radio-ini tondu ndira volunteer. Waregire kuma nginya ndimire kuri wikare ku na ni wambatirio gikiro. Wa mbere ni atiriri wa mbere no igwa wa mbere ni kundu kuu uguo. Njira ikara na no kundirekera show kuu uguo. Namba 2 ri radio ino ndio guku nayo. Koguo ni ndaikara goro kundu kuriku ningi thina mbe na volunteer. Kondo anogire. Ndianogire. Amairire. Ndiamairire. So Inoro ri ayekora hena undu umwe tu wana nditohera muno. Ni gutigithio wera Inoro. What happened? Ni makuheire reason ya gutigithio. They didn't give me any reason. Turumekire atiriri wa mbere gwatwikire ati ni show yo ri ati anga ni production yo no irari anja. Gutwika ni gucokio studio-ini. Ndugicokio nayo. I think ule wagicuzaga ri kuringana nake rindia. Ndwakinyanirie ikiro. Ni wega no be tuthomithagia atiriri. Ngai akienda guguikia handu aguikegia nginya mwaki-ini. Aguikegia nginya mwaki-ini uguo. So riu ri ndaika ngicoka riu ngikara miaka 2. Utari wira. Ngikara miaka 2 kule riu ndambiria wira wa MC riu. Okay. Ndambiria wira wa MC. Okay. Ndambiria wira wa MC ni ndiathi tu MC riu ndiakihuta. Tamba ucoke kahora. In between 2 years ya Inoro ri nirio kuhikaniria kana ukira beti ndidahikania ikaiwe munini kihiko-ini mundu wakwa ni njikarangite ngina miaka 8 na kihiko-ini mugwanja. Oh wow. Mugwanja. So riu daima Inoro ri ngikara miaka 2 nja andu makanjuragia riu wathire kuna nigu waturehagira kibindi kia kamera ihi tuthiite break ni tugucoka turenda kumonia atiriri no wafutirwo but ni yakuhatire itirire hat wageririe gucoka ni wageririe kuhurira andu riu uwe uku. Okay, riu miaka ino iri ndiguku no ndiauta maira ma MC ngai ndarekaga wage riu hindi riu ndarekaga wage ukwambiriria atia wira wa MC ri this is how I started tukura Radio Maria ri nitwagaga gya kuria muno mwahutaga muno rumenye ni atiriri gutiri na irio right riu twekaga atiriri every Saturday tondu kwina mohiki marekwo tauni ni gwetha kuria mari ngari cio hiki cikigamba uguo mohiki agikinya kuguo wi kuguo ni getha thi urege uretha wira on the day of the wedding ti wira uretha we utaki interested urenda guthi kuria we wathie kuria we ne irio wathie kuria warumanagirira na ngari marumagirira na riu twathia kuria kwina event kuria turamenya hindi uri at least you are going to get a meal koguo mundu no ambatire na gwe ringi wauma Inoro ri ningi wambia gwe ndakwehe before thiite Inoro before thiite Inoro ni ndambiria twira twa MC hau uguo riu nugu ndacokire riu ngiambiriria riu wira wa MC wa Kagoni agiko hiki Kagoni no murata waku hindi iyo kana mukumenya Kagoni murata wako tondu nake riri turaruta ni aroka Radio Maria mena Monica mutumia wake riu moka riu matwikire gwiko hiki na mari agiki mari na thina ona matingiautire kurihe MC riu MC ura aveira bori ni Ngugi wa Karanja na ni arutira na ndari MC kundu kungi chance ni MC wa kujitorea mhanga mokaga Radio Maria gwika atia nao Monica nake arutaga wira Radio Maria ro nake ario mugiiki tawe ario mugiiki ro tani riu no ngetikirio ku MC hiki wao and from there Kagoni hiki wa mahasora Kagoni ri netagirwo mawira ma MC Jimmy uyu wotuna nake Jimmy atuike MC ni aragia muno athi akoya mawira akireire ha ndiye kuri akireire besa itiendaga inegene besa itiendaga inegene riu ri Jimmy ri mundu ndaragia na irio kanua ndaragia na irio kanua riu Jimmy etagirwo mawira ma MC akanjitira ngaruta riu ndambia MC riu miaka ino iri ri riu ngikara hau uguo
2008, I think it was 2018 I think it was 2000 and kana mwaka uriko muthenya umwe gwi Friday ri Radio Maria ri ya Murang'a ri ugituika ne kuhingwo thuru uti mahoya makwa mahoya makira Ngai atiriri ati Radio Maria mwathani ungikamenya ni Ngai gatwa guku kana ni gathira ukanjeheria kuo wiki cigana igire mbere miaka iyo yothe to nini thuire giconoko so ni ndirikanaga atiriri Radio Maria gutwika ya Murang'a ni kuhingwo ithie Nyeri na tugitwo na tukigirwo farewell no igwo ndina gwa guthi no thuru DMC but tukirwa atiriri radio ri kamire transfer twethie Nyeri kwina wiki igiri cigukorwo andu mekorwo mekuo na ninge ko ndimo wali sema ko magitangatha wiki cigana igiri ni ndirikanaga it was on a Thursday ngihurwo ni muyitu wetagwo Wangeci wa Kariuki ni umuwe ura waika irio to githeri and I really have a lot of respect for that girl akijira atiriri ucio ri ndigwa kamemeri kwina interview cia biashara tani ugeka uguo we uthi ugerie ngitiga ndaigira nyimbo cigana na playlist hari uguo thuti yakwa ndari nayo nguru ngimitwara hari gathambio igithie githambio and the following day ndari kuria Media Max gweka interview ndeka interview ri ti ndokire namba igiri ndokire namba igiri no ria wari namba imwe ri ona ndikara mucai manjiraga ati ndathite na githuti kana ahunjiara ku kwicagi sai ni mwari ago ni muno riu uyu wari namba imwe ri ari wa TV ingi akiuga atiriri kamucara kana ndona gakihana guku ri ndikenda ukiro ngio number 2 ngio number 2 ukoretwo kioyo number 2 all the time number 2 no niki number 1 eni kuyeherie no niki gituma Ngai eki uguo tondu Ngai ekurathima renda gukuonithia atiriri you didn't qualify I'm the one who qualified you tiwe nini nigetha eherie mwitio na mwiyahuro wothe riu ri nie ri no riu ndigioka guku uguo na ngikiambia kigunya kia wonjoria kuria kameme ri tugo ndagi gukora haya mundu atira ri ngamurugamirira mundu atira ngamurugamirira tondu ni ndiga gwatirira by the way wokire kuingirira ria muico ri tondu rutionanaga mathaa maitu macio wokire kuingira gutaranira ha nie ri nigetha njuke ndarane ri God has his sense of humor ura wahostaga cwiyo ri agithie maternity leave athi maternity leave ri producer wake etagwo wakarura you know wakarura wa manyara you know wakarura ni mundu mwega we America airire oyo muthungu ri guguo wakarura ri ndio Mount Kenya ndia kihingurwo andu othe mena muhaha wa guthie ku Mount Kenya wakarura kanjiraga ati nawe ngugi ndugari Mount Kenya ikatwake kundu kuriku haya ajira ndigathie ri Mount Kenya ri nona ni ngitikira gutigwo guku twi nake werire etirwo ngociarake ri wakarura no nginya ngiathie tondu ri mucara uretagirwo kuu ri kundu ariga makiria baya weri ona ndungite riu wakarura ri athie ri ni watigirwo ni mwene show ino aikaririe ahostage ko gwituika atiriri gwituika ri tondu wakarura ni athie ri show ino ni rabatara mundu mwakiuga atiriri oyo menyete kunyitirira andu aya ngicungu wa Karanja ri ndakiminyitirire ukirwa aca show ya wendo ndingihostwo ni mwanake true ngihostwo ni mwanake yo ni show ya relationship na gwituika umwe watangathie na mari kuu ri echo screen test nigetha ambirie host show Sunday mathabu ma Ngai ndenda gukwira mati you know God does not make mistake atuma maundu mothe maiganirire at the same time riu ri gwituika omne we screen test kwa Tuesday Thursday gikinya take screen test Friday ri andu makiinuka atareko screen test ukirwa atiriri Ngugi wa Karanja ri ni amunyitirire Sunday no ahost show ya kwibanga nigetha uyu akorwo eko screen test muthenya na ndaikarire giti kiu ngihost show mwathani agiakia mwaki mweru niguo show kiriribuko ona muthio screen test ona mundu atagiciragia ati show yo ni kunyitirira wanyitire mundu ona gatari yari yaku ndiari yakwa riu ri mwene show ri agicoka thutha wa wiki cigana ona acoka thutha wa wiki cigana ona ri agikara ta merita iri ithu aya tugifuto ithuothe kameme ningi ni tukirwo kwa deni huko kwenda au agano ni ndatigitwo we no watigirwo kuguo ciria we mahoya maku mari maritu muno ni Jesu kunjigwira tha mugethie riu ithuĩ tukithie twathie ri
Twikaragete uguo ri I remember it was back 2021 21 ri andu makanjiraga atiriri makanjira Ngugi wa Karanja ndikarete uguo ri andu makanjira ni kuri YouTube ni kuri YouTube tondu weka show cia unduire kuri andu icieka no wiki ucio ni ndino horo so 2001 January ni dia 21 days of prayer and fasting. Now one of the 21 days of prayer and fasting. January. Okay. Nigetha kuhoera maundu marenda gwika mwaka ucio. Riu ri ngiraga yatiriri. Aiko ni kwenda nyambiri YouTube channel we mwenyewe Ngai. Uhingure njira. Ya njira ino kuhingura. Nyonia njira. Me I believe in the power of prayers and I believe iyo niyo strategy yakwa. So riu gatagati ga thiku 21 ri aiko Ngai ni ndahingura YouTube channel ri atume mundu. Right. Wiki ya keriri ngihurwo ni mundu from nowhere. Itaidama ni kwenda kwambia YouTube channel. What? From nowhere. Manake wangu tugicegia kijuria atiriri Ngugi wa Karanja niki kijiragia wambiririe kwambia YouTube channel. Nimwira ndi ndecirie tareke we ndecirie ni ati ingika uguo haya mahoya ni macoki ndwigo ndi wiki ya keri wiki ya gatatu akihurira kinjira ureciririe ati nani ni nguka na kamera nawe uka host na ndikwamba ukurihia kindu twambiririe channel. What? That's how we started. Allah. You know, ndwigo ndi prayer and fast ndarikia prayer and fasting yako ya 21 days ri akinjere uka na kamera ambie kuno host. Ni ri ngiuga ni idea ri ngiambiriria ri no ya guthi ku host show cia unduire. O ire wari nayo. O ire ndari nayo to niyo ndakiri nayo kuna ndona mamiendete. So wiki oka ri tugikiambiriria ku host ndeka show cio ri tiathire. But wiki karangite uguo tuki host show ri hakimera mutumia etagwo cucu wa Gikandu. Waragiyo waruto waragia githungu cucu waruto waragia na githungu ndithi ngimuhost niwe watumire ndandikana mutumia ucio ndamuhostire. Do you know witike udure Kristo ambiririe ndohoaga within 2 days ndaina subscribers 1,000 within 1 month ndaina subscribers 10,000 within 2 months ndaina subscribers 20. I didn't struggle. Glory to Jesus. Ni hau ne ndambiririe ki YouTube. Ndambiririe YouTube channel gira mwathani atiriri ungihe show riu ya TV ikota guku compliment na wira uyu tondu hindi no ri urio nduri wira ni mwaigifutwo twagifutwo wira ire tigo ndambiriria channel oguo haya twambiririe channel ri na ni ringi rwara covid riu ndimenya warwarire covid ndarwarire covid serious ndarora covid ngiambangirwa ma YouTube ndika na yo hindi yo ri 2019 ri riu niguo ndahikanirie ri murwaru before covid ndahikanirie 2019 ukuruta muhiki ko mutumia ri ari ku Murang'a tauni we Murang'a kana ukiuge ukire o ni ri ni ndathi handu bengi uguo riu nigeire mbeca riu ndikire riu mundu kire TV ni we kare mundu kire kahora na kaine mani kwiragwo ri othambagia ti we urikagia ndariri I want to tell you something Ngai ni akinyanagia kiroto my cousins twihini ni uguo ri arutaga wira bengi tagwo Githinji ni okaga gwitu mucii na ngari ya ready na mutumia wake ri arutaga wira bengi na mutumia wake cugu nini ndoe ngenda kuhikia mundu wa bengi ni we iraga kana hakiri ciaku cia kwiraga uguo ti meciria makwa manje ti because these are successful wendaga mutumia weciragira mutumia wa bengi ni we successful ni we very successful. Yes. Riu ni ndathia bengi ari hau gutwaraki no sometimes ndu ndirakiuta wira wa MC ni uraikio ga 20 ciringi 5 uguo ciringi 10 uguo ugathi guikia ngathi ngaikio uguo riu sometimes riu riria nyonie muhiki uri ari ona ite gubatara kuigetha tingethe ngiri ngaikie waikagia we muoti ni kama ndoke ndute then riu nekashia haria riu nekashia mwena uria ungi tugithii uguo tukimenyanaga until how dare you imagine how dare you mundu tari ona kiuso ndio njokire riu ndikameme no rikane ndio I won't say ndio ndarihagwo mbeca ona itiakinyite itingiarihire nyumba kaine we teketie uguthi umwira ni uramwenda of course ukimwira ume bengi muonane baadaye ni hwaini uhurira waimira
That's your Betty re etagwo Betty Betty Wangoi Betty nio ere ukiria bekaga kuriga aigaga atire ati kuriga noguo ona atherete ati ona hana evangelist wa kanitha Arafu Riu ni twacokire riu no riu niguo ndicigo ndagicoka riu ndikameme riu koguo Betty agukorwo ugika YouTube asa twambie YouTube na twinake atugituga nake ni ndi na YouTube ona mundu wa kungombera mbeca cia kugura kamera cia mbere ni Betty. Are you for real? Yes tumenye riri ndambiriria hindi ya COVID no igwa ni ndwarire COVID ndarora COVID ri mundu ra wira kahinda kau no ni Betty right wanyita so ri mundu waheire wanjetheire mbeca cia kugura kamera ya mbere no ni Betty ira Betty kaundo no menye Betty ri kahinda gaka ndi COVID ri maira ma MC ni mahingirwo gutire wira so nurari ha nyumba ni Betty so kila kitu ni yeye mwire mbere ya kamera we ni ukona ngai na maitho konyithithia mukoria githio kwa kamera riu ringi ciari I think it was 200,000 wow githingia mbere yes 200,000 ciari cia Betty githingia mbere ndio menye ni atiriri ndio ginya ndwarire COVID ri Betty ri no ukire ni atigire wira oke andore na kiugo na remember ginya ndabanga ndingia kwire ndika muthenya umwe ndakinyire ngigwa ni ngukua hindi ya COVID ndigwa ni ngukua ri COVID ya corona kirugari gwacoka gacoka fever na ndiahota kuria ndaigwa ni ngukua ringira Betty ndaigwa ihinda riakwa ni kinyo ria guthii nikamwambia hivyo ngimwira atiriri ito ndaigwa ni ngukua ri gwenda unjitire mutungatiri best yakwa etagwo Kahiu okay ahoere because I feel my time imefika gicoka ngimwira atiriri na riu ri hindio ndakoretwo ndahingura account KCB ngimwira pin ya KCB ri ina mbeca ciganona haya mutungatiri agioka ri akihoera na kidora thibitari kugo ndiakuire tondu na ndacokire guthi gucenjia pin na ihenya muno ngeigwa wega muno ngethi gucenjia pin icio na ihenya muno tondu ingedire wajita ngi gucenjia pin tigori na ihenya muno riu ndarikio guo ri very stupid riu ndarikio guo ri riu hindi uri riu kameme riu mambia gucokia programming yayo riu nani ri Ndeto riu thikambereria riu ni ihinda riakwa ria na kwari na riri nike nguhe uhoro ri ndio kwari kwiragwo twite Ngugi kana twite mundu uri ungi but ndida gukwira atiri njira cia ngene cia mundu cianana show iria ndathi ya kunyitanirira ri nginengero riu gituika show ya kwibanga ni ya compliment kira njikaga YouTube mama God does not make mistake riu ni ihinda riakwa ria gukuria ciuria riu ciuria riu ni ciuria ndaheana thabari yakwa riu nginya hau ndi na YouTube na ndina kwibanga na wina mutumia na ndina mutumia Juria tiriri na ndirenda ucokie ciuria na very long ndirenda ucokie ciuria uria ngukuria ni wendete Kristo wa Ngai ni umuwi ati yes ni njui Kristo wa Ngai niwe Ngai na niwe wahonokirie nake njiguira tha and without him I'm not ndiri kindu so I believe in Jesus Christ 110% because the process yo yothe kuria nyimite kinya ha ginyite I'm a product of prayer. Ngugi ni wendete mutumia waku? Of course, he is my everything. Though akwenda Kristo Betty comes second. Okay. Tondu madiko migaga atiriri the Bible says ati mundu wigire na mutumia niagite na kindu kia goro na niagite na favor kuma kuri mwathani and Betty was created for me. Even onogora ginya mawira maria ndutaga na nihota kungiririria na eka maundu maria mangi mothe my wife mutumia wakwa niyo darasa iria nene ya ugaciru wakwa. Okay. Thiini wa family ri how does she carry it riria arona ukinyitana ugitheka na atumia atungu uginyitanyitana nao ugikara gatagati ukahana ta wi kiria how do you think she feels kana mwaranagiria mukerana atia? Wa mbere ni atiriri Betty is so mature na niyo ni kuri wira na ni kuri
muturire wa mundu ni ahotaga go separate between wira na muthuri wake kwa muhiano ni atiriri tari utha ici kwa muhiano ri weri arutaga wira wa mathabu aruta wira wa mathabu ri ingituika ati ndirathinga mukora handu atono mena mundurume aikarite thi hau ngahota kumsuspect ati marari horo wigi wendo ri na ni roni ringi guthiite kumuhekana kiri gukorwo ngiura njira number 2 ri ni maundu mariku mangikirwo kamera-ini so one thing I thank God ni atiriri ati ni ahire mutumia hinde ngira kwari ni getha gutwikirira gutua ri ni akuheragia mihingero yothe iria angiciria ni gatuika muhinga wa gwatuika kirio renda so na nikyo ndigatiriri beti niyo darasa iria nene ya ugaciru wa maundu maria njikaga she so understanding Nidakugeithia mwirori wa Ngugi wa Karanja MCTV wa mbere ngucokerie ngatho ni tondu uria ukuretwo gitunyita baru na njira ya subscribe na njira ya share ona gu support project ile ciothe tukuretwo tugika oro mweri wa November ni tukorwo na kindu gitagwo the Morio Family Conference iria twikaga oro mweri wa November but Ndeto njega kuri we mweri uyu wa November mwaka wa 2025 niguo the Morio Family tuko twikugura miaka 5 kuma hindi ria twambiriirie Morio Family Ndeto njega ni ati ona ni Ngugi wa Karanja MCTV gukorwo kugwira miaka 15 kuma hindi ndambiriirie gukorwo ngimemerekia riu ni tondu wa uguo ni turagwitira igongona inene muno kuria Murang'a tauni kundu gwitagwo Ihora Stadium kuria ithuothe tugakorwo tugitungana mafans aitu na arata aitu na aria othe matwendete tutungane kuu nigetha tukorwo twikungwira maundu maria mothe tukoretwo tugika andu aria tuhete irio makiri na makiri ma andu ni twotete gucenjia miture ya andu no ko tugiakira andu aria matehotete umwe nginyamagia magakinya andu 65 Undu ucio wothe ungihanika tu angikorwo Ngai hamwe na ithuĩ na nikio nie nawe ndirakunyita ogani mweri uyu wa 30 mweri wa November kuria Ihora Stadium andu othe kanini na kanene tugakorwo tukinyitanira kuo twikungwira maundu maria mothe mwathani ekite miaka 5 kuma hindi twambaniririe ona ni no ngakorwo ngikungwira ho uria mwathani anjikiire kuma hindi ndambiririe kumemerekia miaka 15 mithiru kuoete guoko kwa Ngai kuoete hinya wa Ngai kuoete icoka cia Ngai nigetha tukorwo tukinyite hau tukinyite nike tugatungana twambararie watheru na tumwire ni wega ni hau atukinyitie asante I believe in Jesus Christ na hingo ciothe situation ingioka mutori-ini wakwa nyamba kwikira iratu-ini cia Kristo if it is Jesus was to decide about this agika atia wa mbere ni atiriri prophet gukorwo ati ni associateagwo na maundu macio mothe ri ni kuri mitaratara ira igitwo ni thirikari ya kota gu prove mundu uyu niguo kana tiguo because ni ngweto social media tari wa ingenda guthokeria ritwa Wangeci ri no undu ingiuma naguo na ndoima ri nyambiririe kugweta horo wigi maundu mau and you know werago mukinyi borithi ri no wigi gwagwo mbere so but ndu muhikite ni atiriri andu ingi muno ri matigia na chance ya kwenda gu prove atiriri undu uyu ni mai kana tima ni ri prophet ri anadwikira kirathimo twanathie kuhingura na nyumba na guku tuthiite kuhingura nyumba akandehera mitubu fata 20 tuhia thini ndana mufatara thina-ini ringi he andu ndirabatara gwika show nake na kiugo number 2 twanaikara thi tukahost show nake hindi wari thina-ini ngori ni atiriri andu ingi muno arata ni gukana makana mundu tondu mariga ati matienda ku associate na ndoro eyo but riri wira ni ku accuse your act ti undu prove it so as a good friend you need to stand with your friend hindi we thina-ini ni una ndirugama nake njuge ati tikana ni makana tima na ni njuga open ndi kuiga atiriri thirikari ni rumirire kihoto nigetha agikorwo aria mari na kihoto ri kihoto kiao maheo agikorwo ari na kihoto giake kiheo so my work is not to judge my work ni gwitikiria Kristo arute wira thiini wake because otogo turigania atiriri andu ingi muno thaici mari social media no kona muru ni aguithio na niacokio nginya haria thi na akinya haria thi gwacoka gwa prove it was true or it was not true ndwetigagira ati kuona andu acio niki giatumire ugie no camba wa kumunyitirira to ni nyonaga most of the times andu ni moraga riria mundu ahakwo
toro nigetha ndakahakwo. What made you stick with him even tondironire no uramwita kumuria ciuria ndiki giatumire wage gwitikira andu nimekura thiini wa YouTube yaku? Wa mbere ni atiriri muthingi uri twakire thiini wa YouTube channel uri twitaga the Morio family, the only family with the positive vibes. We do not judge people because our work is not to judge. Ithu tuhea mundu mweke wa kwiyaria na akayana rugano rwake kuringana uria ruhana na nithu tukaga atiri give us your story. Alafu ithu nitukusoga tukaiga atiriri we do not believe in one side story. Aikoro Wangeci wa Kariuki ne igirwo maundu manari mbere yo mujajite ri listen to that person. Tona gatagati turagwa atiri the truth lie between the two. Ku utadhikirie story ya mwena uria na ya mwena uyu ungi ndungiota kujaji. So na maita maingi muno ta prophet riu cira wake we igoti-ini. Igoti no rigatua uhoro ucio wari wa ma kana ndwari wa ma. So you know who am I to judge? Let me ask you, riri horo cio wahanikire nigetha tutige horo uyu tondu twina maundu maingi turaria ri na ndirona tha ni ithire ri. How did it make you feel? Ire tumire wigua atia ta murata? Wa mbere ni atiriri hingo ciothe rire wakorwo ni mbara ri thu ciaku iri iguthuire ri magia na mweke wa gukuhura. You know it is like an opening ya hingurwo nigetha Saitani ahote gukwataki. Hau niho igu andu makiuga atiri Ngugi wa Karanja onake ni uyu horo ucio nguria atiriri kai andu makomanagia ta nguku haria mundu agatengera agakoma ati ukora ni makomania uhoro wa kurana kimuri ni undu andu mekaga mehithite Wangeci. So taru nguri ni atiriri njui uraire kwe do I know oe taru thaisi no ugia atiriri no taru Wangeci tondu muroneki na Ngugi wa Karanja maturi no wiro Wangeci ni oe kuria Ngugi araraire. So maundu ni wega gwikira mihanga tugia atiriri ni kuri maundu ma mundu personal na ni kuri maundu ma mundu in public. Taru ko ni maundu mekirwo TV ni yakwa ni ngihotire kuga atiriri ni ndoni yakinyita mundu TV ni. So ni story cia tukora kana haria mwana semania haria mwana semania. So number 2 ni undu mwingenda kuania atiriri andu ingi muno no meciria atiriri ati ni tuikaraga muno na prophet tukionana. Do you know ni na prophet ringi tuonanaga hindi tureka tafarira na ringi hindi yo katafarira ndeka ta ingi ithano koguo eguka ndimuhosti ndarike kumuhosti athie shughuli ciake na ni ndigwo na number 2 to we ndira hosti tafarira-ini ni ingi niguo ni uratuthomithagia ni wathomithirio ndu in fact ndio kana wonire ngigutanga haha ni ndandikire ngiuga atiriri riria ndakuonire na murata riria ndakuonire na prophet ni ndaugire ndigwiciria ni kuri arata ta Ngugi matigarite andu matiendaga mundu riria andu matiendaga mundu ena giko. So you are a good friend. Njuga atiriri ni undu mwehoya Wangeci ni atiriri I want to be a genuine friend. Na wira gwa atiriri tiga kureka cia ngima. If you want to have genuine friends it start with you, just be genuine. True. Toke thiini wa gwa kiria kuri andu makoretwo magi kuri undu tari watuika open iguru riaku na either it's me no dire ndawona tondu mundu takarago ni tuwe ni ateithagia andu aria angi ni tumuonaga ni mateithagia andu we ni nyondi ndironire wandika wakite nyumba 65 wakire ri uhothithagia ri wambiririe ri wa mbere undu matukia ni atiriri undu mwikite maundu maingi muno mahapena mutura-ini wakwa ri mahapenaga ta surprise because I believe I'm in a mission that Jesus called me thiini wayo na pero ugira thiini wa channel ya Ngugi wa Karanja MCTV ri mandiko miga atiriri muti umenyekagwo ni uriku na matunda maguo. So it is not what people say, you need to look the fruits. True. So ministry no ya gwakira andu manyumba yokire riri sometimes nigetha Ngai yokia kuhari nigetha gutwe kindu aba ukugeria situation nigetha ukahota ku understand maundu maria mothe magiragira ni ndanakorwo itari na nyumba ndi homeless ndanakorwo nyumba cia ndoro iragwa koguo ri maundu macio mothe Kristo angeragia nigetha muthenya umwe njoke hote ku understand ati andu ni maikaraga mathina mena ruo mena morito. So twambiririe gwakanira immediately twambiririe channel oro uguo. So ithu tweka rugano ri turagie ma fans mahe TV ya Ngugi wa Karanja mbeca no ndu wa charity ministry yo na njuga maita maingi mona I always tell my fans when you are giving us fund ndurahe ucio wina thina ithu ni thurahe na ni ndakiri wanjira ndimahe na ndiro wa mbere ni atiriri undu mujika ni atiriri I don't approach my friends. The work is not mine. That's why I don't know. Yes, because wira wa Kristo ri ni wake na ndibati gutinda hangithaitha andu. No, true. Tondu riri kindu kiria Kristo ambagiriria na gibandagi
Oh wow. Na he murigo ona in fact my fans makwa ni makwa moe ni atiriri ni una ndira ati ngihoya nyumba ati ndamberia nyumba hey besa yes wambereirie riu ri kireka ni atiriri ni ona in fact my close friends ni ndima ya besa cia gwaka manyumba urajika ni atiriri ni thia ngai highlight story ndamberia ku highlight story ri ngera andu atiri aikoro ngai ni akwariria na hindi ro gutuhe besa ukorwo wina intention yaku iri urenda kweana mbeca ici ni nani ngutuika a responsible person sihe TV nayo TV execute wira ucio kugura twika ni atiriri ithuiri tari tugiuka tu highlight rugano rwa kuri tuge Wangeci na thina wa nyumba thina wa nyumba enaguo haya mbeca ciraheoa ithui TV ni ciaheo ithu twagwakira nyumba na twagwakira nyumba ithu twokaga nyumba very simple tukoya nyumba na mahiga tugekira mabati tugacoka tugekira cardboard thiini tugacoka twakuhe itanda twakuhe ite twakuhe gondo na twakuhe ginya sora ni nyumba njega ni tunda kuruta riri tutigwenda kwambatire standard ati nene tondu no thi wakire mundu nyumba ya mahiga ginya andu makienda kumuteithia makona mundu ona mbere itu gutukira so ithu tugoka tugakuhe nyumba kungitigara mbeca ingine twaruta wira nyumba fulani ni gwatigara mbeca tuthia tukambiriria project ingi tondu andu ingi muno maratu request abotige guthie ku ona tikuo gwendaga kumenya ati mwakite nyumba 65 from when from like in the last maybe nikejuge miaka ya YouTube like 5 years Hey, abocokeri tondu ni ona dio ina ndimurata wa the good thing is igana atiriri mandiko maikaga atiriri Kristo igaga atiriri ngondu ciakwa ni cinjoi na ni ciui mugambo wakwa andu aya manjinduragira ri twakaga nao na ni monaga atiriri monaga story tugathi tukambiriria tugaka tukarikia tukahandova ona ni kuri ingi twakaga tutahoete mbeca tondu ringi tithui tutwakaga mundu nyumba na wiki igiri 2 weeks tugoka tweka introduction ino ne uguo tugoka tuka update tukarikia mwaka ucio na tugaika ceremony ya gucokeria ngai ngatho and it is not an easy work na nigwenda gucokeria nekegure undu umwe do you know ndiraigwa 60 ngarigwa 65 na riu ri arafu nekegure undu umwe ti andu othe maheanaga mbeca ndukana hene ni mundu andu tariu ugira thini wa channel yagu wa Karanja MC TV andu aria maheanaga mbeca it is like 20 people ona ndacokire kumenya atiri andu aria marumanaga makiruma mundu uri oheagwo mbeca kana uri oheirwo mbeca ri ona matiri marutira mundu ndari eka undu tocio gutike ndari eka undu tocio to menye ni atiriri higo ciothe ri eno ndumwe gwenda gukuhe statistic iri uri huthagira kumenya mundu ni wa ngai kana ti wa ngai John 10:10 yuga atiri mucidoka ni kindu kingi tigaiye athinje onuhe na orage no ni ndokire nigetha mugie na muoyo na mugie na guokona mission yo yothe ri ungigathikiriria ono kigwa mundu ekora statement the qualification kumenya ni ya ngai kana ya saitani rore na indo icio aikora ina mission ya ku destroy na ku kill na kuhuruja then ukamenya ni mission ya saitani but if the mission ya Kristo ni kurehe thayo ugithoma thino ifuku ria Isaia 61 gatiriri roho wa ngai ni ari iguru yakwa to ni anjitiriria maguta mutu andu mete thi ngata ngathe kurekererio kwa andu aria mohetwo na theni ndi matwarire uhoro wa thini ku batwarire uhoro mwega ni kim ni kumuhora thini ni kumuhora andu mete ngai aria mohetwo marekererio so the mission of Christ yari guka kurehe kirigiriro na ithu ta channel we believe atiriri we are a family with a positive vibes tondu ithu twendagia kirigiriro kuri Kristo tondu Kristo niwe kirigiriro no cokagiria andu aria mwihoko no arathagira maundu Ezekiel 37 gwatiriri mundu menyendete thini wa bibiga Ezekiel iragia atiriri roho wa ngai akinjoya akindura gatagati ka mahindi akinjira atiriri rathira mahindi maya mundu Ezekiel akiuria atiri mahindi maya no macoke muoyo tondu ndakunji confuse Jehova no we uyi niguo ma because maundu maria matahotekaga kuri andu ni mahotekaga kuri Kristo kindu kiyo tumete tugukorwo tugiaka nyumba 65 we do not ithu twikagira maundu channel-ini itu tutiana onsaga ona twathi kuhingura nyumba yo tutikuaga andu ati arata ati anga wathi kuhingura because our ucio tiwira witu mundu rofati gukuya the center of this it is Kristo no ni gwenda ngure atiriri it is not an easy way it is not turumenye ni atiri kwina andu angi maigirwo mihaka ni saitani makiroha mutigakira na we ngui wa Karanja wa somokoro na kiu na niguo ngwenda gukuria juria ngwenda gukuria atiriri
kuri andu matoi na ni maingagirira wira utari wao na magakora andu aingi aria maingaragira thiini wa kuheana ri ni mekoraga ndwari-ini kana magekora thiini wa huhukanio ni tondu tio mari ni gukira makirire mihaka wigiragiriria atia gukorwo wi thiini wa huhukanio icio wa mbere ni atiriri I'm a prayer person. Right. I believe in the power of prayers. Right. Na Kristo maandiko maigaga atiriri, I think is Luka 10:50 somewhere there you atiriri, mundu wothe urenda gwaka munara no nginya ikare thi atare thogora tondu angiaka age kurikia andu mari muthekagira makiga onei mwaki moyo mukigu akire akiremwo ni gwika ni muthamaki uriku ungithie kurwa na muthamaki uri ungi na one ena thigari nyingi age kumwita maranirie angiona ndekuhota bara nake amwitaga makaingira na ngirimiti ya nayo we prophet so we muhunjiare we koguo ni atiriri ni wethimaga hinya ukamenya wa Kristo ni muiganu ni ndanagithi twanagithi gwaka nyumba tukaigua mchawi araire agithiuruka kuu uguo of course sometimes onagithia tugitwanagithi kundu kona ni ndwarire beti ni arwarire ciana ciothe ni irwarire. You have to go to the power of prayers. Omenya ndingi muno wona mako mohetwo ne ndira angima kuho nginya kwina andu moigire mutigakira haha na we ngwe wa Karanja niwe werutana kuga wathie kuga ni megukira tondu maikiririo no seita wathie kuga witao seitani wathie gutura seitani ritho no nginya agucokeria ni project iri kwira no wage kumigweta ni project iri kwira ya kurituhira muno na ni maundu mariku woni wa mbere ni atiriri na project twathiite gwaka yanake eri. I remember it was so tough. Njikite taigire. Very tough. Anakisho twathiite gwakira nyumba ri kwari na mahinya mamohete ma mucukani. And I remember very well tugithi gwaka kuguo ri kwera andu moragia maraka tondu niyo. Hakuna mahali wataweza. Na ni hindio ni ndiraigua so I mean prayers ndirahoya Ngai. So na ngigia taxi nyingi muno ngimenya kundu kwina attack wona atu attack twambia guka ciana-ini ni ciarora naki. By the way it is not easy. By the way unatuwira ati mundu ati agienda it is not an exciting thing. Ugandu ati moka kwari kumeta ni wida munene muno. So uko twathiruka tukirwa ati riona kwina mundu guthiruka ku. Utuko. I remember ini. Tugathi ukero ona neonekire ni andu agithiruka kuguo ai kuga ndekuhota mwakihurwo bara and most of the time wikoraga ginya hindi iyo ginya anga ne hingitwo ginya guti mundu rakuhe mbeca so ukurikia na mbeca ciaku tondu we niwe Kristo etire uthi urikie wira. Oh my God. Ni ngutumite uthi ugatangathia andu akwa makarekererio. That is the mission. That's the mission that we do. Na nikiona sometimes Jonado makiuga ati turahurwo ha izone atiriri tugikia kuhurwo niki and we are going against the devil's will. Koguo makaga ni kuhurwo. I don't sometimes sometimes ni juga makiuga hi andu acio ni kuya maiyaga andu nikiuga yes is okay. Oh yeah. Gira mundu ati we ko ni kuheana heanaga ri we heana we ithe ndwaheana uguo ciheana nikio cio urathi guciari we niwe wina cira kuri Ngai niwe ekuheo ni ndimaka kuhurwo ni tondu riri mandiko miga ati thino ibuku ria Efeso 3 yuga atiriri na niguo guthomera yugaga atiriri mwiohei matharaita ma Ngai maria heanaga namo ni tondu wa muthenya wa uru goka hindi ria Saitania mucukania hindi ya muthenya uria mururu goka mukoya matharaita mau muhure Saitani na mutigwo mwihandite. Amen. So Kristo arakuhe matharaita maya tondu amenya ni kuri muthenya wa bara ugoka ati mwiohei matharaita ma Ngai ma bara arafu Kristo agacoka akuhe assurance hindi yo muthenya ucio ugoka ri mukoya matharaita mau muruwe na mutigwo mwihandite. Hallelujah. Gitigi kijikarire ri ti mundu wajikaririe ho ni Kristo. And if you want to know kana ni Kristo njira andu eroria kwa tiriri aikori mwenda kumenya ni twito ni Kristo ri no Ngai are anarehe gitini ta giki wangicikarite akakurathima. I have seen God changing people's life. Na ne gugutarira haha ese wa wiri ni umwe ndonire Ngai akimurehe hau atari kindu today who she is. Prophet ucio rarumo hau ndonete Ngai akimwe akuma kindu. Karo your health coach aikarire giti kiu gwe muraru depression umuthe na branch cinyagarukite ginya nja ya bururi kagoni okire hau giti kiu ikarire ata promito itare inicia yothe yo ikaine bururi mugima. Hallelujah. Mundu gwetwo Simon atari na Africa ora kwendia migunda okire hau uguo kambuni one tare wabici umuthe uyu kambuni atari na Africa Ngai ni amiwe. Mundu gwetwo Karito twamurutire kiara-ine muguruki wa gukua takataka umuthe uyu he is an international ni mundu ikaine kundu gwothe
Igivyo ku mention ati mundu takahoni twatonganie nake murwaru depression ye thina na ici ni arekirio hiki. Hallelujah. Andu taru thaici tuna andu tutwiraniro ciao na ciirigiro ciao ciritwo ni meguthira igiko uguo. Nguri atiriri mukamenya andu acio ni Ngai kwetukira maundu maria mareka. Kwetukira channel ni nyonete Ngai akaruta andu rungu rwa miti akamahe manyumba. Hallelujah. So njuri atiriri Wangeci. Njuri Karanja. Ngai ekuo kana ndari kuo? Ekuo. Kae murogetwo no wagaratia aya. Mwambĩrĩirie na roho rĩu mwarikia na mwĩrĩ. Sometimes nikidakwira atiriri ona hindu kuona bara ni cia rũri rona andu ayothe metagwa mũrĩo ni moi matingĩtuĩka swinged to ni moi kuria twambanĩrĩirie na ni moi na ona twambirie project meraga ino twamĩkinya atia tondu riu we niwe mwite beti ni athio guguo kaigwa te kurituhirwo tondu tiwe ndari mwena waku wambere ni kana atiriri wambere ni we pray together ni tuhoyaga muno nigetha riri hinya wa turumenye ugu ndakwene atiriri I remember Heidi attacks ciana ingĩha muno but Jesus encouraged me akijira atiriri nona voices icio na cikiarahuka it is like how Goliath anagiria ciana cia Israel nukamake tanjira atiriri Karanja tondu we nduiguaga wega ndauma haha ndauma kuria thiini ri korire muikarite haha na anake aku ona ndukungeithĩtie wambie kuga atiriri ni wangĩkorwo ndiahikitie Beti ingĩrĩkũ ingĩtuĩkĩte ki. Imagine my wife, this is the truth about her. Niki gitumire kwanza uge uguo because sometimes ndo mena atiriri Beti she's always there for me. Oh yeah. Na niĩ in my family tuikara na thayo 24/7. Maheni. Hey, I'm most ni gusia ninyo na ni ndio natahe mundu unge happy married more than me. Ni ndio na Are you for real? Aye, of course. Me and Beti we love each other na ni tuithayo muingi muno we have a lot of fun. Aigua kirwo wingi aiguaga ate. Wambere ni atiri akio ni nonsense. Taru nguri ni atiriri Wangeci. Mundu urarumia mwana kamwe kana ka mbere ka keri ga gatatu. Ona tu nguri ni atiriri wambere ni atiriri. Umenye ni atiriri. Ni maundu mariko Kristo aterirwo gutire. Are you a follower of Jesus Christ? Yes, I am and I love him and he's in me. So we I expect you walk in a silver platter niki dige woko na ni njira kwa ni tekaga wash yes wash we uga neka wash ona we wash mahado gitore na thina. You know sometimes we elevate the devil. Do you think itumaga andu monere ta Kristo tatarutaga wira? So let people talk. True. Tell sometimes na nigithikagiri na niki njira erori yakwa atiriri ni tell ndanagithikithia mundu akire Ndeto ciakwa social media. Call your guy. Is that me? Let me ask you Karanja. Ngugi wa Karanja. Vision yaku egie Karanja TV na maundu maria mwikaga ni iriku? Ni ndiwe. Ni Jesu Kristo we. Yes Kristo. Nakwira atiriri Wangeci. Wambere ni atiriri. And I want you to ngikora thini wa platform ino ri. By the way, my program ya prayers ikoragwo hano ugu nigetha umenye. Monday afternoon is my prayer time. Okay. Friday. I always go to Vincentian. Oh wow. Always kana yes, when you most of the time. Right. Ayona when you Vincentian. Of course, I've been with the Vincentian for the last 15 years. Italeoka hathika. Twakiambaniririe na nini dia Lavington. Yes, Lavington. No wakumenyithirie Vincent. My aunt Felista Wangeci. Oh wow. Wa Kariuki. Ozio ndego. She is the most pray ajiraga atire you know my aunt used ni mundu wa mbere gutungana mundu ndete Kristo is my aunt. Wow. Tudakwira na kirega tuma menye ni ndete Kristo ri. Turathi nake Vincentian my aunt ri ena ringita ciringi 200 ma 20. Ukaigwa kiaria Jesu nitweranie nawe ndigakuhe makoini gikugu ndirakwe kibao na handi na ciringi 200. All right. Riu ri na niyo fair gukuhe igana rimwe na ni ndigwo na igana rimwe na ntwarikane ndigakuhe koi kirigo ai ikai kwi mundu
we Kristo go na njira nene agituma nyende Kristo because ado ole mendagirio Kristo ti gwakoragwo hana he is so nice. Let me explain Jesus Christ. Jesus Christ dream hana gogo wa Karanja. Jesus Kristo ri andu mamu expectaga ati akorwo ati ekanitha-ini akihoya ri ethite na mara yake mahujiria ati de mara mu expect ati agakorwo ati thunagogie kuguguo tha ici ri kwa Jairo kwa Levi you know kwa mwiti wa biasia igoti. That is how Kristo ugurugo Kristo akoragwo hana. Riu Kristo okire ni tondu wa andu aria matari na mwihoko wa gwatuika kindu nigetha matue kindu. So ko muthenya umuthi tha ici so tungi expect giwe wikare na andu ariega tutigakuona kou. So then we na we ndurabatara Kristo we ni muhonoku we nduramubatara arwaru ni mabataraga ndagitari. Turi nguri ni atiri ni ndu mwendeketie kumenya ati love conquer everything. Turi kwa muhiano ni atiri andu tacio ndiragweta hari ndiriga guthi na kiharu gakora mutumia wetagwo wa muhu andu aitura ni muingatite itura na makamucinira nyumba makoiga ni murogi. Oh Lord. I went there. I embraced that woman. Today ni celebrity. Dali twathire tugakora karitu kiara-ini tukamuruta kiara-ini akaiga mirigo ya ethi uguo agatuika mundu munene uguo. He is a celebrity. Jori atiriri uguo niguo Kristo angireka niguekaga. That is him. Kogwe-thini wa so urumene atiriri Kristo ti ati niguthi koguo tinda ikarete uguo no. In fact most of them andura maigate maroi Kristo they are most hypocrites. Niguo Kristo atiriri Kristo atiriri the mission atiriri atiriri musidoka ne kindu kingitiga iya thije na onohe no ni ndokiri nigetha mugie na muoyo na mugie na guokona. So the mission of Jesus Christ yari guka nigetha akinyire andu aria matangikinyanirie na gacoka kuiga atiriri wendi wakwa ri nigetha aya Kristo ahete ngamakinyia. Hallelujah. Jodi atiriri ni kurikiria turarikirio na mathani makitukire Karanja ndiraiguire na nduri uranjira wina igongona ni igongona riake kana ni andu amuranga tu urenda ithu Wabere, it has been a journey. Right. Kuma hedio ndambiririe kumemerekia from the last 15 years. Right. Ikoretwo irugendo runene muno. Half of it ni kwirutira, half of it ni gutungata kuruta na gutungata kim. Na ikoretwo a journey nene muno. Na nderaga Ngai atiriri muthenya uria ni ukanyambararia. I will tell people when wanyambaririe. Wow. I will tell. Mweri 30 November. Mweri 30 November. Riu ni igongona na njira horo wayo. Of course ina kindu ya kuri horo wayo. Na riu aikoni ukenda kuona Kristo uri arutaga wira tani ugoka wone. Mweri 30 November. Ko ihura stadium. Ni igongona riake. It's a Thanksgiving. Oh, okay. Ya kwira Ngai ni wega. Na riu ithui kuma hinde twambirie channel ino ya Murio family hinde turakia miaka 5. Riu kunu ko tugatungana ni twarora maundu maria Ngai atwikire andu atutete gucenjia muturire na Kristo we mwene ni etite andu aria kenda moke ku. Wow. Kwa wona ti ate korwo wendo ri mwete tiga utindo guka. Na kuingira ku ni free. Ni ukwaria ta mwanake uyu wa kiria. You need to Kristo ko ya authority. Mwanake uyu etagwo athe uyu urathomithania horo wa mbeca. Wa mbeca etagwo cege. Era guthomithia kwaria take. Turumenya ni atiriri. Kristo Ngai niwe witagira andu aria mari yake. Riu muthenya ucio wa mweri 15 twina tuithuothe ta Murio family na tuta ithuothe andu othe aria moe Ngugi wa Karanja niho tugatungana uguo. Number 2 menye ni atiriri. You know Wangeci, these are the things that you used to see with others. Dikano uguo. Mane maundu maria wonaga andu magiko karibu is it possible? I know. So riu ni hinda ria riu tukita riu ni record ucio. On behalf of your father uria wendete kwaiguaga on behalf of everyone nigetha wonie ciana cia thini ati urona we you can come out from zero na wabate nginya utuke kiria Ngai arenda. Right. Mweri 30 of November twakorwo kuria Ihura Stadium na Ngai natuteithetie muno for that time tukirekordra show citu rungu rwa miti. Okay. It is our prayer that from next year nitukugia na kundu gwitu kiumbe. Receive in Jesus name. In Jesus name. Yes. Amen. Riu ni thaa cigana? Kwambiriria thaa 8 andu maima kanitha. Kwambiriria thaa 8. Igakorwo muthenya wa Sunday. Igakorwo muthenya wa Sunday. Tuikare hau uguo tuthathaie watheru na tuthii na mbere na kumucokeria ngatho ni tondu wa uguo. Mandiko moigaga atiriri tukirikiriria. Thiini wa ibuku ria Ahibia 11 witikio ri ni maundu maria merigirirwo ta meho. That is Ahibia 11 mwari wa mbere.
gacoka kirwa thĩinĩ wa 6 nikio kiratuma igwe ndina confidence iyo nake mundu wothe uroka kuri niĩ no nginya ambetikie atĩ nĩ niĩ Kristo uria uheaga andu na utana hĩndĩ tureka maundu ri tukubahaticia ndobahatishaga we know we are not praying we know James ĩmwe yugaga atĩrĩrĩ nake ĩkĩgati no ucio gatagati-inĩ kanyu wagite ungi ni ahoe Ngai uria uhe andu othe na utana haleluya na ahoya uria hana ta na betikie ati Kristo ni akumuhe tondu angiuka kuri nie agithanganagia ahana ta mundu ta ikombe in fact mundu compare na riri ta ikombe ria iria-ini uria rirugagio ni mai rirugarugio ni mai ri mundu ucio ni wa ngoro igiri ndari in fact ndari handu haria akindire gutiri kindu na kiangima kuri mwathani when you come to Christ no nginya ukorwo exhausted muthuri waku ukamenya ndangiguteithia uka exhaust andu anyu ukamenya matingiguteithia uka exhaust andu aria angi othe ugathi kwarogi othe riu uyu wa kuri Kristo no nginya gwike uguo amen na nikio gituma Ngai aturaise thĩinĩ wa family-inĩ citu amen na nĩ njũĩ kũnjũria kiuria kiu what have you done for your family yes what have you done for your family ndenda kumenya atiriri Karanja Ngugi wetagwo Ngugi wa Karanja ngwitaga thoguo ko icoke na niguo manjitaga kwiragwo atiriri no nginya wambiririe kwanyu ugiteithia andu aya othe ni uteithĩtie kwanyu niki wikire kwanyu kana wekire atia of course kindu kimwe giatuma nyume gwitu mucithethia kwira ndenda gwita nyumba ya ndoro hĩndĩ ndakire nyumba ya mabati ngiona nyumba nĩ njega ri stiri gwakira andu aria matehotete ri na gukunja ri ndirakire nyumba 50 tari ndakira my mother wow my mother tondu turari kuhingura hĩndĩ just the other bani yago twarikia uguo hau uguo ri you know in fact ona no beti betira ro arani pushi we ri kuria kwanyu ri we urona kuhana ate we na ni wakanagira ri nduthi wakire ona we mamu anyu mwakire nyumba so niguo ndathire na giakira mai matha nyumba ya ihiga enuthu Kristo akiuga turugame ningi niki aiga turugame akiuga atiri because my cousin we hau thutha nyumba yake ni kugwa yagwaga that's what Jesus anaya ni moi Kristo iga turugamia tukirugamia mwako turugamia mwako ri giakira my brother nyumba oici rero cia thini ngamwera na mahigo uguo ngimwakira nyumba ya rumu 5 ngiakira kazi umwe nyumba ya rumu 3 ukiamba kurugamia ya mamu ngiakira kazi yakwa na ngiakira kazi yakwa ngeri Allah nwanyita tutari mbeca cia muhuko waku of course okay of course riu ri twarikio uguo ri tugithi kuhingura umwe wa kazi yakwa nyumba already ndendetie riko akanywa it's not a joke riu ndarahuja awera harari na riko kai maundu me marito hagati riu ri thaici ri tugiakira my cousin ndarikia gwikira my cousin ri gicoka ngiakira my mother baitu mukuru okay riu gwitu riu ni njakite andu ta mugwanja uguo gwitu gicagi nitaga cagi uguo kahana uguo twakire how does it make you feel ona to uguo gicagi ona kuitura ni twakire andu ta tatu wow na every Christmas ni twitaga andu aria othe athini hau uguo last year twari andu 2000 leke nguri atiriri Ngugi how does it make you feel tondu kuri andu mataiganagira of course kuri andu mekwaria uru does it stop you kana nituma uigue tote kuremererwo ni gwika wega tiyo manjitire okay mutaru ngiuka ukumakira kigerio itakuhete giaki yeah ndu andu ingi muno meka ni atiriri andu ingi muno mena ndoro wange ciri na ni maremirwo ni gwika uguo wikaga ri mangienda utige guthie na mbere guguo wikaga makugucie ndoro-ini mwambie gutindikana nao mwakane ndoro koguo ri ndirona magiguthoria ri maraguthoria nigetha ume hario ri your work is to focus mandiko maigaga atiriri thĩinĩ ibuku rĩa Exodus 33 ri Musa ri nionete Ngai uria mekire maundu maingi muno akinya rũĩ-inĩ ri akiuria mwathani urenda ate mwathani akimera ti akungaira ringi tell my people to go no ikire gatwa mwathani amwire uguo is because why are you concentrate on where you have come from wow kindu kimwe kingiguturia weru-ini maundu maya Mary nikio yatumire ciana cia Israeli maikare wega thĩinĩ wa Deuteronomy 28 I think 13 1 God want to humble you
Ngai angenda gukuhambo akugerageria weru-ini uguo nginya ukoima ugite ni Ngai wewe Ngai. Number 2 right nigetha uriganirwo ni Ngai iria ukutorete winamirire mutikana heneke indo iria ciothe muonaga njega ciheanagwo ni Ngai. Hallelujah. Everything that you see here is good. True. Jeremiah 29 verse 11 ni ukuona ni nyiki joy meciria maria ngwiciragia meciria ma thawe ati rucio rwaku riho. Verse yakwa ya mwisho Jeremiah 5 yugaga atiri 17 verse 5 kugwatwo ni kirimi ni mundu wihoka mundu wa gukuthi kana akihotero ehoke hinya wake we mwene mundu ucio hana ta muti handitwo weru-ini runguri-ini rwa cumbi kundu gutangikora kindu mandiko mokia ati mundu ucio gutire wega ona uri kwangiona no riri kurathimu ni mundu wiga Jehova akamutua mihoko wake mundu ucio hana ta muti handitwo ndere-ini cia rui uremiri yako ikorwo wi miriku muno ona hindi ya kwiriua muti ucio ndumakaga. Hallelujah. Teni ukoiga atiri na niwe gukumakia muno hau tondu no ameni uroiga hau kwira atiri nini ni Jehova thuthuragia ngoro ya mundu na ngamurathima kuringana na uria uri. Andu ingi muno rona haha ni arwaru murimo wa ngoro mena bitterness ya shosho wao ena bitterness ya ex wake Kristo ukakora ngoro rigetha akurathime akaga. True. Hizenja nturagwa atiriri sometimes Jesus want to come to bless you no gakora ni muhete uguo nenda ukurathima tondu maundu mothe maiga atiriri Ngai ndangiuma nja ya kiugo-ini giake he will never come out of his word. Aikone ukomandite wikiona right parting short. Thank you niguo ndakwemwe kumya ko ndimere atiriri Kristo ari okuona Kristo ena hinya mwingi muno a Kristo ni thutuma tuoneke kuone Kristo tatatoraga tondu it depend with who you introduce you. Christ waku introduce no waku introduce agimakirwo ni muritu agimakirwo ndendaga wana agimakirwo ona ndendaga itheru agimakirwo ni mwaki ucinanaga agimakirwo no but Jesus atwendete ithuothe hatari muthutukanio reke itwigerekanie na wendo cio wake twende aruna itu hatari muthutukanio Ngai ni aikorwo mathani mothe Ngai summarize na undu umwe love. True. Aikorwo ngihota kunyendania Wangeci. True. Ona Ngai ucio utari wona ndungimuhota kumwenda so gwenda kumwira atiriri ati Ngai no agutware kundu kuria andu anyu matangi gutwara Ngai no agutwe kiria giothe tangi kuri guothe enda gugutua tondu Ngai ni mwihokeku na Ngai aturi akurathimite na tuturi uguo tunyitane ta family ino na kuria tuthiaga no tugakinya. God bless you. Ndona ni muhunjia na ni ufukuria Ngai ona muno ni njui tondu riu nguri atiri no ucio ngituika kindu atatwitwo ni Ngai niguo kai ngurie ungiona nguru imuti iguru no metwarire hari ni mundu kwina mundu meire wa mitwara hau na ndikagwire undu umwe niguo life is spiritual. True. Kindu giothe gikona kirugamite ni hari kiria kirugamite ni muri niguo ni muri muti oro wothe no meyo kuri twebete bingi niguo muti wothe gikona urugamite hena muri na muti ungigwa hatire kana muri ni ahoha na wari andaso ure tukarikiriria. Thank you, God bless you. Ni twakumenya na njira njega na ni ndakikumenya ati na ni wagitubundithia ati handu hatari wendo hatiri Ngai na utangienda Ngai ndungienda Ngai uthure muruna waku. So may the Lord bless you. May the Lord be with you. Amwararamirie mihaka thiini wa tabarira yanyu na maundu maria mothe wendaga ugamakahinga na maria mothe baba wanyu endaga makahinga iguru waku marohinga ni undu wa ugoci wa Jesus Kristo. Thank you and God bless you. Dirikania andu ati tabarira no ya etagwo ya Murio family. The Murio family mweri 30 ni turathi igongona kuria mwena wa Murang'a nigetha gucokia ngatho kuri mwanake uyu wauma kwao athi Murang'a mieke yote agabutwo wira agacoka Murang'a ni arenda gucokeria ngatho ikaria Murang'a mweri wa November mweri 30 na igakorwo imwe thenya wa Sunday kumagia thaa 8 nginyagia nginya thaa 9 no arakiuga andu aria Ngai endete moke no magagiuka no magoka. God bless you. Amen. Thank you very much. Thank you. Asante sana. Karibu. Na guku gwetagwo Blissful Oasis. Blissful Oasis ni hoteli njega
ungienda guka no uke guku ukorwo ukihorera ni tukumatwara hindi ni kumutwara uguo nigetha muone maundu mega na ni kundu kwega gwa kuhorera ungikorwo ni urenda kurehe ciana ciaku holiday andu ni mambirie kubuku by the way andu ni marihite holiday ni mabuku tene mathie na mbere na kubuku na ungienda kubuku ndimahe na of course yes ungienda kubuku no hure na beno na no uthie thini wa ibuku ria Blissful Horses ani ukora Facebook on TikTok na ungienda kubuku kana wionere kana uri horo wa reservation tondu ni na private residence ni kuga ndungi walk in no hure na beno 0111382118 thank you ngogene twanyiha ni gutuhe mweke ucio thank you very much God bless you asante thank you thank you And how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us I would want to construct this? Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506 and tell us I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today because it is possible with Promito. Thank you. Ndakugeithia murori wakwa coke ngunyite ugeni na ngoro ngigucokeria ngatho cia manya muno ni tondu wa wendo waku rithi na mbe na gutuonia na njira ya gukorwo gisupport andu metagwo Marvel Safaris. Muthenya muthu twina CEO Mr Ian, uhoro waku? Ni mwega biu. Andu aya akwa makoretwo magigutwarithia atia? Makoretwo makindwarithia wega biu. And they have really shown us a lot of support. Okay. Na ni undu gwenda ndimacokerie ngatho muno. Ni tondu wa mundu atungana wiritere mbere ngimwira Marvel Safaris mwikaga atia? Ithuĩ wĩra ũrĩa tũrutaga mũnene nĩ wa gũceria andũ. Ũngĩkorwo wĩ hau nĩ ũrenda gũceria family yaku kana mwendwa waku kana ciana ciaku kana wĩ mwana nĩ ũrenda gũceria aciari aku ĩgũkĩmacokeria ngatho. Nĩ tũbangagĩra andũ thabarĩ both inbound kũmaanisha gũkũ bũrũri-inĩ wa kana nja ya bũrũri. Kana nja inbound nĩ gũkũ, outbound nĩ na nja. Koguo tari gũkũ inbound nĩ tũtwaraga andũ kũndũ ta Mombasa, tũkamatwara Masai Mara, Diani, Nanyuki, Nairobi, outbound tũkamatwara Dubai, Vietnam, Singapore, Malaysia, Cape Town, Zanzibar, koguo the. Wira wanyu ni gubanga ugaturo urenda guthie ku, tugubangira ongo ni ndege twakubukira ndege, mukawa uri ugakoma, ayiko na fatara tu guide ugakorwo bangite. Kire gituma ngwite ha ni tondu riri Christmas ni kuhiriirie. Na utwikaga atiri ore kurathi gukuhiriirie ri noguo indo irathi igite goro. Is it advisable kwambia kubuku mikawa ihinda ta riri? Andu magirire kwanjiriria kubuku thaa ici. Niguo riu by Christmas igikinya ukorwo at least ni wibangite.
kwina reservations ciaku turatengera riria gutukire finally ndo cio twina kindu gitagwo the Morio family tour part 2 litari turathie Mombasa turathie kuria Mombasa turathie thiko cigana turathie thiko 3 mweri 3 4 na 5 kuria tugathie kwina ndege na kwina andu mangenda guthie na ndege na kwina andu mangenda guthie na mugithi kwina package iyo kwina package iyo kwina package actually ona kiria turekire ndiri turathondekire package 3 niguo at least tuhote ku accommodate everybody koguo kwina package ya SGR economy ya ngiri 35 per person ngiri 35 ha hena transport taxi ile gakuoya gwa gukoma kire giothe okuria thiku ici 3 nginya tugacoka hena ingi ya SGR first class iyo ni ya ngiri 41 iyo ni ya riu andu aria maybe tuge mundu wi hau gatagati na riu hena ya andu a kuhaica ndege ya ngiri 60 so na mutatara no uri uguo haya korwe uguo murori wako no wende gwatu join mweri 3 na mweri 4 na mweri 5 ona ni personally ni ngakorwo ndikuo thui tuhuruke Mombasa thiku ici 3 ni ngwenda witikire kuoya thimu ya Mr. Ia nigetha muhore getha twambie gubanga thabari namba yaku ya thimu ni iriku 0718 840 063 either no twandikire ka message kana utuhurire thimu kana utuikirie message kuria WhatsApp. You can also write an email to us contact@mavohills.com. So thank you very much. Paucokeria ngatho cia manya muno tuthie na mbere na guthi thabari citu twambie gubanga thabari citu ciothe na maundu mothe ni mekwagirira. Thank you very much. Asante sana.